Wow, wimwega mwirori wa Tony MCTV gayutoro kurathima na gwike maundu mega na mautu na ndakuri oro wega aikoro ni litari akuri ya mbere kurora video no ni wega itikira guthio hau subscribe hutie radio ya hau gabio ting hare hega kegerega koro hari runa kwa bierte kau ndira kegerega gwa kuruku notify ga hinda ndekira kindu kero guku no cio aikoro imwega na gukoro ya uguo na ni urakenda ringi gwipatira na mundu gwito Tony MCTV we karibu muno uke tukiranire getha tukimenya tukukihura biashara nigetha horo cio ikoro ukiri mwega muno muthenya umuthi ndina mugeni wa mwanya muno oguku gwitagwo Torito Garden etagwo Jane Kibe ni mwini wanyimbo cia kugoca Ngai na tukiarangia nake uguo kare hau uguo ndugathure mutambo nigetha uthikirirwa no rwa Jane nigetha umenya ndu mugaga kora ihuma igakinya ria makinyite na Jane Ngai witu ni ukurathima na gwike maundu mega ona ma utumi we Jane haru Jane Kibe ene ni ritwa ru Kibe ri Ditoro kife ni makagia muno to ni ria gwito mucie kwanyu itora ritu ri gwito gwito gwa kife wa kirago uyo ni ritu ria bari yanyu uyo ni ritu ria bari itu ni kuga atiriri to go tutaraini oru ni to tuuria thutha ini ni to nda kumera gutika maritwa ni magiko kundu kuingi ni ni kuri maritwa unique by the way no na ritwa kirago no na ritwa kife mari ni jitago ni maritwa unique muno ungimona kundu kungi acio iringi utari waigua eh utao mukono we utao mukono uneri ajwe the most unique name eh mukono witu wita kwa bari ya mukono eh sawa rugo da tri jeni tukumenye wega tumenye jeni aciarirwo ku arereirwo ku na atanaba maundu macio mothe ri wabagithia muriri witu ri no abyo tuhutire bora kifugo kimwe na korasi nigetha uru ucio koro imwe atanaba kugithania eh yabe nyine rwebo ya bohuti kifugo na korasi he si na kunye boys mothe ni wanyita off guard na makamoni ariganaga ni nyimbo ciake ndirigana tondu maundu maingire uresi yoro wa maundu maingire na mutu kwaja ruta mutu uraima magana matatu ni ma nurakinyire matatu beje kuhenania tondu riri ngapata tuli mutu tondu ariri nikigura 250 mutu mutu ti muruge ndore nyaa ni ndurarugo riu nake ona biashara rakinya hau eru ne goina we borwa kwa hutia ora ndirekire thutha although ndina rungiru ruma next week udiko hutia ni tondu wa maundu matiganite kenyine ru winagwo Nigwa kahinda karaya ithwe tuhoete atugeterera Ngai oke aturathime rimwe tukona tariganiirwo ni ithwe no hinda ni ikinyu Ngai eyonanie egocithie na ithwe nituririkanitwo ihinda ni ritu nituririkanitwo egocithie na ithwe nituririkanitwo ihinda ni ritu Ngai aturathime ego cithie na ithwe ni ni warathira ni ndira yakwa ni kinyu ria kurathimwo ni Ngai ni tuikarire muno tuikarire muno tuthirukire muno no ihinda ni ria kinya ria kurathimwo ni Ngai na cigo icio wauga ni cigo njega muno riu ri reke tumenye uciarirwo kurereitwo urereirwo ku uko tuingirie karuganoini gaku kega uguo kana digo cia dina kayo to tumia kana to nini no ni kugeithia mwiroreri na ngeithi cia mwathani ngwire jitagwo Jane Kibe wini wa nyimbo cia kugoca mwathani kaire tu gaciarirwo kaunti ya Kiambu e Kiambu tauni ni mami tu etago Agnes Joki na baba etago Simon Mukono e tu gaciarirwo tu family ya ciana mugwanja yes ni wakana wakana ya aire tu atatu nanake aire tuana na nake atatu kamuturire gaku na aciari kwa gakundu kahana atia utari urakinya kumagara kamuturire gatiari koru tondu ni tuikinyete hau na ni kuga undu ari muruto ko wa muruto ngire akuo Ngai tu ni ature ni ateithirie na ngira thima aciari itu na magituika guturera na tugikura na ni itu aya itu ni ndaciarirwo hau Ngegu ngithomera hau Ngegu kana thari na ngĩambatĩra o haha tũrĩ hau waigwo hagĩtwo tũritũ nĩho ndathomagĩra nĩho ndathomagĩra twaimaga Ngegu tũtũrĩte Sandaki kũndũ gũkũ gwĩtagwo tũritũ thukuru wĩ haha gwĩtagwo Riara primary na Riara secondary kamũtũrĩ gaku gakorwo kahana tondũ njĩ nduonekaga warĩ mwega
mundu aikorora ri ndoraga o tigo tukwaritie ndora aza ndoite mwerekero ngi tumenye atiriri gwi tundu mundu ekaga tutakenagia muciari tuta tuguo guo ni tura nikiga tumatobera tura tutakenagia muciari tutigana tura tukenagia muciari ona tuno tuguka tabera tura toru niki ari tutwendagia eh tu twega tutwendagia eh we okay ni diare mwega ni ngai unjagiritie ni ngai undutire wira ndari kairitu weke ho gatahika gohoro kuma cigano ee dogani ni njuwe ni munyu angi muti undu muwe ya no ni gwikurira riu tari tauni tondu riu nyu mumire muranga muga mau turenda kuona ni mau turenda kuigua muga munya irofu ni riu kuni kugwitu riu riu like imagine we na irofu wita ni irofu ni odereiro ni ojiareiro riu ni twagikoriro twi kind of exposed tuona maundu maingi no ti mai ti maundu moru no riu ikiuga atia no juge ta uta ndi nathari ndi nathari ni twathiaga hindu cia githomaga nginya thamu gwa tukathi muci kuri araji tugacoka tha inyanya riu ni umenye ndainukaga ngai akingo twari nduka by the way mami twari murathime muno na baba twari nduka nene muno hari ange gutukaini ni guti mundu twikaire tugetaga gaceni ande gena muno tondu gaceni kau ni karoka u ningi kamenyekete na njira ingi njega makiria ni ndari kaire tukeho we kamenyekete we na gacira keho kega tukire tundu tu twari turu itu hau ndu ndainuka ndathiaga ya riri ni getha riri kaire tukehari uguo gagikura gacenjie tumekigo kamenye tundu ta tuu ri kuti undu tu yani tundu ta tuu uguo ri tutwaragiria mundu na njira njega yes ni tundu ta tuu ni tu akiri magwambia ku kia kuhitha maundu to ni tukuinjini ai utikindu ndirakitha ni kuika ni kurika na itari kana taru ta atia riu ni kwaguga ata hindi iyo ni ndaiyaga na ni ndanyitirwo muthenya wa mithenya na ndiri ndahutia tha ici nyona na ndari nathari nyonaga kindu kia mundu ngethiri mukuo tondu mamiaka ni anotisire ni nyikira ithandukuini ria mbeca ungitua gucoka thuku ngitaimwo muthenya ucio tondu ngucini anotete riu akindaima na ni ndahurwo haro ni ndakorirwo nyitite kingori kiria kiari no kingori kiria kinene ni ndakorirwo nyitite kingori kiu na ni ndatandikirwo haro itari ona umuthi haria ndaikitio ndindariganirwo nani kindu kiene kuma hithio kindu itari muhe uguo kai mami ni anungire na ndingihutia kindu kiene na ngigikura uguo wende kaire tukeho kanyitaga boys uguo kirathi kakahoithania mitu uguo ni uya ndari muuri tata ndikaga ndu mbara nene muno ni e na uguo asiye nguga ndakurire Eh ure na wakora jeni kuma kura kwa nyi muci no imwe ru moko ini maci ari muture gutwa na njire hana ati akara ni maundu mariku ugereye ginya ari haya muture ni ku twara wega cira kangi keho tondu ni ndakinyire handu na giria mona akwa ti munini kumuge na njire hana ati tonda na yuko kaka mige ya kama kige ona njere ku kwenda kuigwa ndeto ire ku mwathani Eh ure to tina menyare mwendane na mwanake tia me mwendana njire hana ati tia menya mwabani atia Yes, ini oka wiketie box. Kuma ni makayo iyo na the ndona nie na mwanake wahe ndie to ndige kiwa ni ndoyo. Ndio ina ya kaiga. Under age. Dari na miaka na 16. Eh, 16 dari na 17. Ko gona ndia rekete high school. Ndia rekete thukuru. Tukiona na nani unie ni kiria ni dithathie ya mbere itahitaiye. Ona itari undu njoe ngikorana. Ngikora ndina kana. Ngikora ni da miss maundu mare monago ni ati niyo mwito wa mweri na riu ya ndari araizire ni ki gwathi ni ndamenyire baba itu ni muthuri uhotahakaga macu ari ndoi ndeto icio acigua ikirite anyita riu niä ndoire o tå gårå nä ndathiä riu ndera ndathiä riu ndeto ndona nä ciate kå rä a kwä må ndå tå ragäkoria maundu inä macio nake ndethire borithi ngithiä borithi ngäkä heana rå gano ngiuga rä u niä ndä na mä aka ä no niä nä ndärathire harä a ndärekorona rä u nä gwitå gitå ingä thi baba no anjå ragi baba no anjå ragie na ndaheirwo thigari ici ngäheo thigari igä rä kä ndwara må ciä rä u ndå wa gå thekania nä atä baba akä heo karå gano gakwa atä he må irä tu waku må ritå atå raheanaga citå rä nginya å må thä akaiga aigaga nä macitå rä a må kå rå hakiri ciake ona ndä hau akiisa kiti akirikete ati nini ona ndangie cirini nini aikirwo rumu somo somo ni gwakirwo ni uyu akuhia gwethi borito cia mwiri atia
dikana mamwe tire hau farana matingirie twakorie ekwa neiba kore na event riu nikuetirwo kogo na tingirie gwito maiki muherugano maiki mura kumiritu aku kogo matiambire kumura ni uyu muciana wako apana mabiri mamuheire rugano he muiritu waku riu ona hapa thikiririo we ni wa ngui witu hi ndangeciririe ni nteba gwi ni akirikitie thukuru riu riria akiburikirwo ni cini nie ri ndakiri na option no ni amakire muno ona muthi undari athia kwenda rugano ruo uya mwa ukire uria haukire naguo ngona ngeciria akiona ndi so innocent nginya ni undu woguo ati riu ndona ndingihota kuinuka na ndirona ndinda ndiri na ndiraigua ndi very guilty akinyamukira yes na ninyamukire na wendo muingi muno ngigia kana gakwa na ngikarera na ngikarerera mucii ndikana baba witu niwe wandwarire matano mũirĩtu agĩrĩire mwana mũciĩ mĩaka ĩho mĩthiangu kũrĩa gwakĩrĩ kũru na nginya mũkaharaganagio na kũu na mamu wanyu ũkĩragwo mũtũkĩ ũguo maũndũ ta macio rĩu nĩ baba no njuge I salute you tondũ nĩ aniĩ embracire na ngĩria mwana wakwa akĩndwara thibitarĩ na akĩngĩra na nĩwe wandutire mataneti na angĩkora ndugĩirwo wega mũno mĩaka ĩyo gũtiakĩonekaga hĩndĩ ĩyo gũtiakĩonekaga atĩ we tũnyama we twĩho na tondũ nĩ ndirikana ndendete ngũrũwe mũno kana gakwa kendete kendete kĩrĩa kendete ngũrũwe kendete ngũrũwe ndĩ mũritũ niĩ ndathianga ng'ethia handũ hendagio ngũrũwe hau mũciĩ nduka-inĩ gwitũ nĩ ndathiaga hau ngang'ethia nginya rĩrĩa ndĩrĩgũrĩrwo nĩ mũndũ tondũ ndirĩ mbeca ndaigua nĩyo nĩ ndĩrĩkĩmĩrĩa nĩ mũkũmenya mũrĩhe atĩa we mũthuri wendagia gakũrũwe hau haitũ etagwo Uncle George nĩwe wagĩcokire kũmenya thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ koguo nĩ aheaga ngũrũwe o wanyona nĩ aheaga akinya ngagĩtwa gĩbaũ nĩ ndathiaga na kahĩrĩ koguo mũthenya ũcio ndaimaga thibitarĩ kũrĩ baba nĩ atigĩire mami mbeca andigire mũcere na gakũrũwe gakĩrugwo wega mũno agĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngĩrera kana gakwa agĩthiĩ kũnina mwaka nĩguo ndaumĩrire imagine ndahiũrĩirio mwaka nĩguo ndaumire ngĩona rĩu ngagĩethe wĩra rĩu ndĩgĩtiribu ĩngĩ ndĩ mũritũ rĩ ona nĩ ndaroga rĩ nĩ ndathiaga kahũa-inĩ ithuĩ tũrigicĩirio nĩ maestĩti ma kahũa koguo ndathiaga ngatua kahũa gũgĩkinya hĩndĩ ngĩona ngĩigua kũndũ kũrandĩka nĩ ũgĩtagwo kũguo kũrĩa Paradise Rose estĩti ya kahũa ngĩandĩkwo na tondũ ndarĩ kana kamũndũ kanini kũu nĩkuo kwandĩkana gũtarĩ ibandĩ gũtiarĩ mawatho kwa Charles Jonjo nĩ gwetagio ibandĩ kũu gũtietagio tondũ ndiarĩ ndiakinyĩtie mĩaka rĩu ndandĩkwo rĩ nĩ kwarĩ na wĩra mũritũ mũno rĩu he mũthuri nake itarĩ ndĩrariganĩrwo na ndikariganĩrwo nĩ wetagwo Macharia arĩ manager kũu angĩiguire nĩ wĩra wĩho wakuagwo kahũa gaka na kahũa gathĩo he karĩa gathĩ-inĩ getagwo kamũkonyore kũra nĩ marĩ na macini icio rĩu mathĩa rĩ gakĩragwo tũkũnia twa kiro cirite rĩu niĩ ndetĩkagĩra nguo kũngĩakinya nĩko karakuo andutaga kũu factory ka cirathi na kũu nginya ndaiyo ĩ nĩ tondũ ndĩ mũritũ na ndĩ mũritũ hĩndĩ ĩyo rĩu tigĩtiribũ gĩkĩ ndĩrethera mwana nabĩ ti nabĩ ndĩragĩcaria na tũkuo na mwana wakwa nĩ mwana ũrĩa wakĩrutirwo thibitarĩ na nguo cia goro mũno ĩ mũno na nabĩ na citioneka ndagũrĩte ndathani igĩrĩ mwana wĩkĩonake arathiĩ arorũrio mũbuto bara arutagĩrwo mwana wake thibitarĩ nĩ ithe rĩu niĩ mwana wakwa ũcio rĩu nĩ mũndũ ũtarĩ existing ona ndiũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuu in my life rĩu koguo niĩ ngĩkĩrera maindo ta ũrĩa thaa ici nĩ candidate areka ĩ mũciari tũgayanĩte mĩaka hakuhĩ na gatagatĩ nake rĩu ngĩkĩmũgĩa nĩ ndathũkũma nĩ ndathiĩ ndagĩa mwana ndacoka rĩu ningĩ ndacoka ndagĩa mwana ndathire mĩako-inĩ niĩ ndũrĩte na fava niĩ ngai nĩ ahete fava na ndigatiga kuugũo na ndikehitha kuugũo kana ona mũndũ enda huga nĩ kwĩugithia kana nĩ mwĩtĩo niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ fava kũu kahũa-inĩ ndahithagwo nĩ manager ũtarĩ witũ ti mama witũ nĩ kuona ani fave tondũ gũkĩrĩ makuaga ona marĩ aritũ nĩ ndauma ningĩ hau ndagĩa mwana wakwa ndekirwo cs ona ndĩrĩ o mũnini rĩu ningĩ ndathiĩ mĩako-inĩ rĩ ndaiguire kwĩna mĩako runda maĩ ma gũitĩrĩria nyũmba maĩ indo nĩguo atumia makoretwo maingĩra mĩako-inĩ nĩ 209 atumia nĩguo makoretwo maingĩra mĩako-inĩ ndathire ngĩruta wĩra ũcio wiki ĩyo
wa gwitiriria mai na gukinegereria futi ngamuthanga na ki na mahiga ni nditete wira amoko ni nditete wira amoko ndagutire wiki imwe kana ici ni wiki ya gatatu ndakorire muthenya umwe kwa mbo mwako site iyo kuyona mande giona handu hathonde kwi hafu ni na ni ndiwa gwituma ngimuria ngiuria muhindi umwe kwa ri kwa hindi metago palbat na megumo muno na thaici metago palbat yani ora nio makire muciye wa vice president kabuni iyo ndu twakaga nyumba nyingi muno ku ngiuthi ngikora muhindi hau ngimuria atiriri niki muraka to ni ndonete ni kuri masto na sto kipazi bakom musire mari airi kimuria niki muraka haha tondu ru ni taki mugunda kinene muno gucima kiona kugira thimiti haha mundu raka nyumba irio kuraihi ni estate ni kurito kogo na kuria thini magia kasto magia kasto ni goda kuri magia ka ngimuria akija ni sto kimuria na mkona sto kipa akija unaweza fanya kimuria wewe nyene da ne da ne da iro kesho ukuje ufanye interview ndathire ngekithio interview na ngihituk to keeping ru dana ru ndaingira ru ndambia ndambia nginya kambuni yakwa ya gusupply pp gum boots reflective jackets indo ru cicikira go mjengo ini ni ndi mundu akunaga fere na ni thengiu ngai ni kundu oguo ya na oguo he ndo ngira ti oguo ri no ari kia kurere ma stock pp mo weka ni weka ni weka ni weka ni weka hihi ri muturo gucoka gutware atia muturire ugucoka reke njuge ri na njira ngwi kuma hindi iyo ndambiriria wira ucio ri niä muturire wakwa ndurä wahana atä nä wacoka na thutha nä ndathiä na mbere må no tondå nä ngå thiä ike nä ongeretwo na twä rä nawe tå kuona no kå rana aca in fact nä injinia no ti wa mä ako aca ti wa mä ako police eh ni gucoka ngihigie mucii na nyongeretwa na tu ko de nyina wa ciana ndato icha ndato ene ubo do gwe tibe ya ni cho hau eh rure de mudo moike wega ni ngai no hau hau no joke thutha kidogo juge we kairitu hau hau ri oko we thukuru mwana itå thoma thoma tha ici tondå korwo no gä coke na thutha ingä thoma nginya harä a handäkä two no school ahead nä ma ngai nä agä kaga må ndå wega nä tondå rä ngä wa gå korwo å ndå å rä a wekire ti kwenda kana å ndå å rä a wekire hihi nä gå tä kä rwo advantage na all that no wahota å ndå å rä a å kå hota å kå iguithä ka atä thamiri yaku kana å ndå å rä a å bundithä tio ti mwega hä ndä ä yo anga aciari itå nä marä guoya na thoni cia gå twä ra maå ndå ni thaici my daughter ndä mwä raga live gwä ka å guo nä mwana kwaga mwana nä må kingo kwaga å guo nä STIs na ndå na ndå na ndå wanyita koguo rä na må ndå å cio we må reka å guo nake rä atigagwo akä hiå ria må buto na nä ho hau waka wakorire boichaud nä ambaä guo kando tondå nao boichaud ndä arä njega boichaud ngä gakinya kå igwo kando nä getha tå kinya haha harakinya atä nä kå ratuä ka rukå na tarani maraiga boichaud nä aikirio kando boichaud nä yo yaä kire å guo tondå biå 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 nä tokuagwo tondå wä boichaud biå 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 nä å kuona makairä tu kene ma mwana wene nä arathoma koko kamå henia kamå henia å rä a othe å kå må henia å kä mwä ragä ra heven ona thu arå me nginya thoni matirä ona thithi ona wa ndururu atä nä agå kwä rä ra å na thaä kaga akå ri no mwä na å kabotige na marå me arå me na ndutu mahe kairä tu atä nona må ndå rå me å cio nä nyamå ngå igwa ta kuini jenini ndå gagätä kä re kå henio nä må ndå må ndå akorwo nä akwendete nä akå reka å rä kio thome thome å rä kio gå thoma okorwo nä akwendete agweterere okorwo nä akwä ra heri heri anga må thianga ku å cio gå tirä gå kwenda akwendete ona kä arenda gå kuona ndå rä na uniform rä u nä watuä ka mama ä ho no ambia kwä oha macuka å getha ciä barwa cia nguo mwana itå ta thoma ta thoma nginya wongerere vario tondå nginya rwa cio rwaku rå gakorwo igå rå ona å rä a må konana nake no må ndå å gakorwo igå rå no hä ndä ä rä a waingärio box ya wanarä rä u jeni rä nä woka nä waingä ra rä u å horo wä giä nä kå gucio kå gucio nä må ndå kana woka waingä ra na njä ra ä hana atä a tondå nä ndakuonire inä å guo oguo igaä må ndå wa kwä arä å ndå må ndå wa gå kira wä må ndå å tateaga å yothe
Wekora ati thini wa industry. Ni njuga ni ndedete nyimbo kuma tene tondu nyimbo iri aciari tumainaga makihata nja. Mutigari uria mwega ni uria urwagira uthamaki na inyo tuko na muthenya. Nyimbo icio ciothe mamia sinaga twarana nake atia. No ndiamenya nini gift ndinayo. Haya ciakinya ni redio sande wa ngunjiri ambiriria kigocito nake ni ahura kigocokiria gikuo. Gutwara nyimbo icio ona ndingigwa tanya ndathambi nyumba na mamito ni murathime ni akite nyumba nene muno. Ngumithambia ta gubucia ngiinaga. No ndiamenyaga ni kigithini wakwa na ndaikara muno ngiinaga nyimbo ciene. Ngiigua ona no nyambe ndigira ndireka nduga ndugu. Nginya ndi mugimo uguo na ndi mutumia ona ndi nyina ciene cia kwa ithatu to tinini. My last born arorete 7 years. Rau ni daina muno nyimbo nginya ndekora muthenya wa mithenya riu ngiambia kwa ndima ya kwenda kuina rwimbo rwakwa na ngeyuragia guthiaga atia kana mundu nigetha akore ni andika rwimbo ri guthiaga atia kwanja ndoragia ni kirima kiriku andu maroraga nigetha maita maingi ngitukiaria kana uria mugikorwo mukiaria kana muona rwimbo rwa mundu weru guthiaga atia kana we mwenyewe ugakorwo ukiuria mundu nigetha aine rwimbo rwa mbere utinahanana rwakere gutire kiugo kirahanana tiuni ni kando na mundu ucio taru hindi yo mbere yomba ina album mundu ucio ina nyimbo mugwanja utiru hari na rurungi na agikaikara mieri ri tatu tano ni arekereria ni album iki ndaiguaga nyendete undu ucio muno na ngwiciria ngai ni arorakiria wendete ni akinyanagiria meririria maguro citu tondu ni muthenya umwe ndekorie ngiandika rwimbo na ndikana ni indo ndathambagia othuka rwimbo kau Tazo kira kira gai. Akano. Aka kwa dumai kura kura wino ke. Hei dua tia. Kalau kau hei dah sedih itu. No, diwe wino ke. Oh nak dek kita kabel eh. Hei dua tia. Tekana kamaru. Kasih agak teri, omnya agak teri. Oh seru nih orang berokor, orang berokor nyata karena mukanya dek. Eru ina buat dia. Kalau teri lu ada ruka mutu, kalau tiga ada ruka lu. Oh kiri kanan kamu gak kamar, kiri kanan lu aku kori kori lagi dia. Hakeh udah kuat lu ada anak tiuni. Ni lwa dia tere ni go samani jamiro ne wega waku gai utugi waku ryo kinyageria ndo waku amukira gumo dirinageteo sio tene shaku amukira ni nani nani yo Niena die sirie. Niena nathire kwira mundu urakore bukije. No tinio nere rwipo. Muria ruriko. Ije he. Ikijikirira. Dia record. Ndarukite audio. Ndarikanirie na ruo hau. No ni taigua ni rwipo rwari rohoini. Tiga hi ni tio ni ciokire kuriana. Ni rwipo tainire rugithira. Ngithambindo na rukirika ngiakara bukije. Yes. Rau kuma hau uguo ni wacokire ukina rita riu. Rau kuma hau ni ndacokire ngithiĩ na mbere ngiigua bado nyimbo ni tondũ no nyingĩ mũno makĩria iria ci mabuku-inĩ matiga nĩ harĩa production igĩtũritũhagĩra rĩmwe nyimbo niĩ ndĩ nyingĩ mũno. Nĩ ciokire ingĩ ndiakuire ngoro tondũ ndaiguithĩkire o Ngai ũcio ũkũhete rĩu nĩwe kũhe ingĩ na Ngai nĩ ahete nyimbo nĩ ndakĩinire. Kũndũ ndakinyire hĩndĩ ĩno ya COVID ngĩina rwĩmbo. Wahana ruari message ya hindi ya COVID. By then ruo ndarekondie rwa mbere ruo ndekire complete nginya video. Rwa kuga ni ihinda ni tucokerere Ngai. Ni ruo ndainire ngicoka rungi ukanyinite ingi. Ti niĩ njagĩrĩire. Nduma ti niĩ njagĩrĩire nginya rwa Judas. Judas nĩ kĩeka. Judas nĩ ahurũke rwa. Judas wa muri aki kire Jesu kire gukuthe ne waruta igongona rekere amwere na niguo mwihia gatuika muthingu no nginyagia Judas yange koriro muturireine wakena ne gwa gatuika wa kumucukanirira rire ri uthio kuona Judas muturireine waku ndukae kumuthinikania tondu aya gukorwo
are wagogo tideka ginya gikira neroine yakuna gaine guaga gutukiria endaga hallelujah amen ndasini okira handu e ni okira handu ikugito kuri wa murutani athire riu ri eh tiga kuina jeni hari ndu ngibikaga e ni jeka ndu ngi tondu ni ma ngai ni arathimaga ndu ake ni hidaini ri ndina wira ndiraruta igu irori akwa higiuga ndirarira kana uri ugake jikira tu maundu 1 2 3 ni ndira ndina kambuni itago Brabi Max Brabi Max Properties and Management ili atukobolizagia manyumba na nitu manejaga nitu manejaga properties nitu saragiria mundu kindu no wigwe wi hari uri hihi niwe wikaraga nyiri Nyuwe da broti kia bu. Durame nya ogeruti yako. Wone kedo genuine, wone kedo prime, kedo kia gori ogeda. Idu nitore za gero ni mudo na tuka musariria. Haya, no okoro badowe hara ihu. Tamo doe jaa fururi. Netuone te adwege maki ugidio buni ya doa o. Wakora ni hura gero bisa. Nyuwe berako. Umato. Niene. Ugakora ga niene. Ugoka. Netuone he nyuba. Ikora gona haa bado zikarodi. Oke, di bukti yang kau itu, ekor kita kau ini juga nyuwe orang kaya kagero modu maju. Eh, gua koraga lu nuwadi disappointonya dua nyu karena modu trusty, uria urari nake, wa idu wa mau domaku. Itu neto dia toka tuka, toka uga mama wanya neto tuka beli registered, toka kuhati pisiran ema ugu lero nihu, ki lero kira hude kira nih maneki. Ona weda to supervise mau domaku Maria, Mariaku, okoduri hakuhi neto tuka mau domasiu, ya. Wow, nih kau tuh wafis sih kalau woko, namun doa kita komunitas ya, komunitas naji deh anak ya. Wafis sih hari ya bypass, Ruiro, Kamakis. Nah, oke tuh kau udah kau tunjita karena aku menyadari direction naji lah jangan nol kore di 0713954862, 0713954862. Wali nani Jin, nih gua mau kira dulu ya. Si gua sih kusia muso. Sigo sia nitaiga nitukoborithagia banyumba I eh ya mukoborithagia ginya nyumba eh ikoro mundu ni akita nyumba na hi agent ura wina kendera gukenia kana we nduri na agent ni tututaga agent wa nyumba yaku tukakisha nyumba ni theru ina security na nyurona rent yaku ihinda ini ria riagirire na rent jera kuringana haria mwako waku ri ya undu wa mucunguga ngai wa mwe akurathime na makiria ya mothe YouTube haria ni ukungora jitagwo Jane Kibe uthi subscribe ani ukurathimwo ni ngai ona kambuni wagiturathima utaburukie guoko wiki oka undu tuheka wira ri ni tugucokia ngatho muno makiria turi akwihokeka Brabi Max Properties and Management nuko we serious yo Thank you jedi gaitoro kurathi mana wike maundu mega na mautugi amen nengenagio ni uria wikaga tondu kuri ri utingi muno mataruta mawira tondu mena figa njega tondu ni athaka makoragwo wira wao ri ni guthukia miciene au muno no we nungenagia muno ni wirutagira wira waku ki ona mundu angi gwita mukarie nyama ndagwita tondu ina mbia agireha wana uri no wirihire no ndu ucio niguo urabatarania thiini wa muturire nigetha andu mahuthanirie muturire matikari tuhanirie thengi muno muri witu gaitora kurathima na wike maundu mega na mautugi ukorwo hamwe na ithuĩ kuma twambite bara muthenya wa umuthi nginya madima twakurikiria tuma guku turitu garden ni kundu kwega muno ni mukawa mwega muno ungenda gwika uhiki kwina kiharo kiega ungenda kurehe mwendo waku mutire muhurukite guku kwina kundu kuria rungu rwa miti kundu kwega muno na kwina urumucia micemanio conference room ni njega muno na gutiri micemanio itangikirwo ku na undu ucio ngingwiraga oro wega ona wona ngigathiriria guku turitu garden ni gukoragwo kurumbuitie mundu wothe niĩ ta riu niĩ ndoka guku niĩ nyuaga gatubia na niĩ ndirĩ mbara nyuaga tu no ruga kwĩ andũ aya angĩ a mwena ũngĩ a matugũgaga onao no arũmbũiyo kũndũ kũrĩkũ o kũndũ gũkũ gũtirĩ kĩndũ matakoragwo nakĩo gũkũ mĩrugĩre ya irio nĩ mĩthemba yothe gũtirĩ kĩndũ matarugaga gũkũ wĩ Kiambu taũni ũkaha nĩ kilomita igĩrĩ ngai twara ũkũrathimĩ korwo wĩ hau ũguo na nĩ wĩna rũgano rwaku ngĩre gũcia na niĩ gũkũ ũguo namba nĩyo ĩrahĩtũka hau ũguo magũrũ-inĩ maku ũhũthĩre namba ĩyo ũgĩkorwo wĩ hau ũguo
na ringi no wende gupatina na ni tondu maundu matiganite ugwe tuikare thi twaranirie tuge atiriri we wina ngirigana we wina ngirimaga na meri na ngirimaga na matatu tugwika tuteithani nigetha tv no ri tondu gutire mundu hota guthi e wike thabari no andu maringi we wike ni uguthie no ndu thia kuraihu no muringi ni muthia kundu kuraihu muno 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 tondu gikorwo ina muithikiri ti ati nduguthie ni ukinya Nairobi no muno gariro kunoga no ndingi mundu ningi wina gakari ri ah ne ukurwe sifue eh mundu ningi wina ndege ah ni ndagika ndagika ndeka na horocio ukure mwana baya kwa 0715074407.